Respect to our senior sergeant. Mĩaka 17 ũtungata-inĩ wa rũhonge rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ, thabarĩ ya John Kinyua Mũrĩithi yakinya mũthia, bamĩrĩ, arata, atongoria hamwe na andũ arĩa mararutithanagia wĩra nake magĩkinya kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩrĩmunge o kũrĩa Kinyua ambĩrĩirie mathomo make nĩguo kũmugĩra ũhoro. Leo mkate wetu wa kila siku. Mũrĩithi ahurũkire kiumia kĩhĩtũku mũtino-inĩ wa ndege kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marĩ hamwe na maabitha angĩ, na kuona rĩu ũtungata wake nĩ ũkinyĩte mũthia, aheo gĩtĩo kĩa mũthia. Igongona rĩa mitha rĩgĩtongorio nĩ Father Stephen ũrĩa no abitha wa mbirarũ, na mũthia-inĩ aheo gĩtĩo gĩa tharuti ya mĩcinga 21. Bamĩrĩ yake matongoretio nĩ mũtumia wake Grace Wambui Kinyua hamwe na ciana mauma na ihinda iritũ rĩa gũtigana na ũmwe wao magĩcakaya Mũrĩithi ta mũndũ ũraiguanaga na andũ othe itũũra-inĩ rĩrĩ hamwe na bamĩrĩ yake. I will miss your companionship and creativity. Fundi. May God grant you eternal peace. Rest well, my husband John. I will never forget that during your last moments I insisted, nataka kwenda kwa shosho, and you finally agreed to take me there where I had fun and also made you meet shosho and Guka for the last time. You are indeed a father that every child will wish to have. We will never forget how you used to call us via phone, and the greetings was, Jambo Kenya! For sure, we will miss you. Brigadier Samuel Kipkorir nĩwe kamanda wa maabitha mbirarũ cia rĩera-inĩ kambĩ-inĩ ya Moi, akiuga Mũrĩithi ararĩ injinia wa ndege rũhonge-inĩ rwa mbirarũ wa rĩera-inĩ, wĩra ũrĩa arendete na araũrutaga erutanĩirie. He was decorated with the Constitution Medal and Long Service and Good Conduct Medal for exemplary service. For the period, Senior Sergeant John Kinyua Muriithi served the Kenya Air Force. He proved to be a dedicated, industrious member of the Defense Forces. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya mbirarũ Isaac Masinde agĩthoma ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Patrick Mariru augĩte Mũrĩithi nĩ aranyitaga itemi rĩnene harĩ ũtungata wa bũrũri na gĩkuũ gĩake nĩ igũtha rĩnene harĩ rũhonge rwa mbirarũ. His loyalty, devotion to duty, selflessness, and commitment saw him rise through the ranks from a private to a senior sergeant. His departure is indeed a great loss to his family, to the entire nation, and Kirinyaga County in particular. John did not write a letter to retire. John did not abscond his duties. Kama inawezekana, tafadhali tuone vile tunaweza shikilia familia ya John na mtoto mwingine. Mĩaka 17 ya ũtungata wa Senior Sergeant John Kinyua Mũrĩithi rũhonge-inĩ rwa mbirarũ yakinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, ĩndĩ rũhonge-inĩ rwa mbirarũ maugaga atĩ mũmbirarũ ndakuaga ĩndĩ nĩ kũhurũka ahurũkaga wĩra. Ũmũthĩ ũyũ akĩhurũkio, arata hamwe na arĩa maratungataga nao makĩmũgana ta mũndũ ũrendete wĩra wake na mwĩkeneri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrĩmunge kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.